Njera-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo macindano ma nyĩmbo ma gũtabanagĩrio nĩ makĩria ma arũmĩrĩri 2,000 kuma gĩkundi-inĩ kĩa arũme a kanitha wa Gatoreki Archdiocese-inĩ ya Nairobi kĩa Catholic Men Association CMA. Timu 35 nĩ cigwĩkinyĩtie ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa macindano maya, o timu ĩkĩenda kuonanio camba hamwe na taranda ya mũinĩre wa rwĩmbo rũrĩa rũkũrĩkanĩte ta Synod. Kũringana na mũtabania wa gĩkundi kĩa CMA Joshua Njoroge, macindano maya to ma kuonania nĩ timu ĩrĩkũ ĩngĩina wega makĩria wa ĩrĩa ĩngĩ, ĩndĩ nĩ kũruta ndũmĩrĩri ya ũnyitanĩri na ũrũmwe gatagatĩ ka arũmĩrĩri. Na thĩinĩ wa maũndũ marĩa maingĩ twĩkaga maya ma kanitha me gatagatĩ mũno, ũhoro wĩgiĩ kũhunjia, ũhoro wĩgiĩ gũkĩrora mĩciĩ, ũhoro wĩgiĩ gũtungata mĩena-inĩ mĩingĩ, tũkarora wĩra witũ, tũkarora mĩciĩ itũ, na tũkarora arĩa matũkuhĩrĩirie makĩria. Njoroge nĩ augĩte rĩkoretwo arĩ rĩtana rĩa baba mũtheru Pope Francis rĩa ũrũmwe wa mabũrũri mothe ma thĩ na gwĩkĩra ũira atĩ nyene nĩ aranagĩria na andũ ona thengia wa ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mabũrũri-inĩ matiganĩte ma thĩ. Twende tũngĩkambĩrĩria rĩngĩ korwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo manyitanĩire na arĩa angĩ. Nĩ wega mũndũ akaroraga kĩndũ kĩrĩa gĩthaka kũmũkĩra, onawe ũgatiga gwĩka maũndũ marĩa maragũcongithia. Ahotani a macindano maya arĩ kuma kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Jude Parish-inĩ ya Donholm, matongoretio nĩ mũtabarĩri wao Amos Karwega, nĩ ugĩte thiri ya ũhotani ũyũ nĩ kwĩrutanĩria ũndũ ũmwe na kuonania wendo na ũnyitanĩri. Na thuguri makerutĩra ona gũkiuraga magoka tũkaina hamwe wĩrĩmbo tũtoĩ. Tena nĩ gwatuĩkaga thuguri matinaga kana matingĩina, nĩ mageretie na makathomithio wega nĩ arimũ. Mwena-inĩ wake mũtungi wa rwĩmbo rwa Synod Eliud Njuguna nĩ ugĩte macindano maya mambĩrĩirie gĩkĩro-inĩ kĩa parish nginyanagia dinari na mũthia marakinya gĩkĩro-inĩ kĩa Archdiocese kũrĩa ũmũthĩ riuma ikereka rĩa mũthia. Andũ arĩa magũpresentaga ũmũthĩ nĩ mainire kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrahotithĩtio nĩ Ngai kwandĩka rwĩmbo rũu. Mahoya magakorwo nĩmo maratũtongoria, tondũ tũngĩkĩaga ningĩ mahoya tũtingĩkorwo tũgĩtwarana mũtũrĩre-inĩ ũyũ wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wanana.